mwathani wa theru Iniere utumeteria iriku mathina mathiete uthira twambate na mwiri wa roho gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathina mathiete uthira twambate na mwiri wa roho ngiri na ngiri cia honokio ciikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Jesũ nĩngwendete kĩndũ gĩakwa ũhoro meya nĩwaninĩire muhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ingĩtũũra muoyo ona kana kue no ndĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ngũbia ya mĩigua nĩwĩkĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩigire kũna ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ngakena atĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro wahuho na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya maitho makwa nĩmakerorera ũthiũ wa mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩgũkageithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩgũkageithia Jesũ muoyo wakwa ngakena atĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro wahuho na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya ngakena na ndĩmũgoce Jesũ ndamenya ndĩ wa muoyo-inĩ na ndamenya kũna atĩ caitani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya caitani ndakanyona rĩngĩ niĩ ngakena atĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro wahuho na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya There is something today in the house of the Lord There is something today in the house of the Lord There is something today in the house of the Lord Hallelujah today in the house of the Lord Hena kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba Hena kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba Hena kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba Hallelujah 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 mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba Ndĩinagĩra Ngai wakwa
ndĩinaĩra Ngai wakwa, ndĩinaĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Reke tũrĩkie gĩkĩ. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Rekereria rĩu harĩa ndĩtarenda Covenant arĩkie. Ehe, ĩyo nĩ ya mũthenya ũngĩ. Amen. Covenant ndũgacoke kuga amen ĩyo tafadhali. Nĩtũgwĩta kĩũngano kĩnene tondũ niĩ ndona nyĩmbo twanjia kũina haha Alan Aaron tũtikarĩkia. Tũtingĩrĩkia. Nĩ nyingĩ. Thengio mũno mwĩroreri wa Inooro TV na tabarĩra mũno no ya Rurumo kandracokia ngatho cia mwanya. Nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ũgatũmĩrĩria nĩtũramenya nĩ mũrarĩa nyama gũkũ tũhũtĩte no nĩtwakĩheo kĩgoco twahũna cia kĩroho. Hallelujah. Amina. Kwa nĩ tũrĩ ahũnu biũ. No ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkũnyitanĩra na ithuĩ na tũrauga ngatho cia mwanya na mũrathi. Na nĩ thengio reke nyambe ngeithie andũ arĩa tu haha manjĩra ndikae kwaga kũmageithia mama na baba Mũceke wa Mũthengera me mwena ũrĩa wa Nyahururu nĩ mwageithio nĩ Martin D Mwangi. Thengio mũno nĩ ngatho cia mwanya. Andũ othe arĩa muma Twitter-inĩ andũ arĩa megũtũmaga tweets nĩtwacokia ngatho Mr Ndiva nĩtwacokia ngatho mwena mwĩrĩtu waku twĩtaga Lynn. Ũguo nĩ thengio na nĩ ngatho cia mwanya. Merry Christmas arĩ othe mũngĩkorwo reke ndĩmwĩre harĩa hothe mũrĩ mũtuĩke agũkorwo na ũigĩrĩrĩku mwega mũnyitanĩre mũkũngũĩre mwĩ hamwe na mwendane na mũririkane nĩ wega gwĩtĩĩa. Thengio mũno na mũrathimwo. Nĩguo na niĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngegetio nĩ ũndũ wa wendo wanyu kuma rĩrĩa twanjirie nginya mathaa maya nĩ mũhũrĩte thimũ nĩ mwandĩkĩte SMS na nĩ mũtũnyitĩrĩire. Nĩ thengio mũno tũtingĩhota kũmũcokeria ngatho nyingĩ njiganu no amũkĩrai o ici tu na andũ arĩa othe maratwĩrorera marĩ mwena wa Gatondo Emateri mwena Karo na wa mwena Eriki mũgeithĩke inyuothe harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru naguo ũraikaranie na ngoro cianyu ũikaranie na biacara cianyu ũikaranie na mahiũ ihũndũkĩro ona ciothe Ngai aikarani hamwe na inyuĩ na mwende rĩu nginya tene na tene. Amen. Mukurino on fire. Shaitani ũtũũraga ũthondekeirwo nĩ andũ ariku mũno narĩo rĩtwa rĩao nĩ Tobeti, narĩo rĩtwa rĩao nĩ Tobeti. Shaitani ngũkwĩra ũthiĩ ũgĩtomaga ona wandirikania mehia marĩa ndĩkwenda ũmenye ndĩ mũhonoku ndĩ mũkristiano mũkũreki ndĩ mũkũrindu mo fire